Riria ndeto ciario ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani, arĩmi aingĩ matigagwo makĩgeria kũrigicũra ciũria nyingĩ ciĩgamaine na thogora wa igoto na ũrĩa mangĩhota kuona umithio nĩguo gũkenerera thithino yao. Mwaka mũhĩtũku, Ministry ya ũrĩmi nĩ yahotete harĩ kũgacĩrithia thoko ya macani itemi-inĩ rĩa kũguna arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa ruonanĩtie wongerereku wa magetha ma macani mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuma kilo mirioni 440 mwaka-inĩ wa 2017 nginyagia kilo mirioni 493 mwaka mũhĩtũku. Nayo thoko ya nja ya macani onayo nĩ ĩgacĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 42 mwaka mũhĩtũku kĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 39 mwaka-inĩ wa 2017. Mabũrũri marĩa maratongoretie harĩ ũgũri wa macani kuma Kenya nĩ ta Pakistan kũrĩa kũrendirio kilo mirioni 14, Egypt kũrendio kilo mirioni 5, Ngeretha kũrendirio kilo mirioni 4, mabũrũri ma Arabu kũrendio kilo mirioni 3 na kuo Russia kũrendio kilo mirioni 1. Kaunti cia Nyamira, Nandi, Kisii na Kericho nicio iratongoretie harĩ magetha ma macani mwaka mũhĩtũku gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũgacĩrithia ũrĩmi, magetha ma macani kuma mweri wa Januari nginya mweri wa kana mwaka ũyũ nĩ makũnyiha, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa mbura kuma mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Wanjiru Meta, Inooro TV.